Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũmũthĩ atinda Mũriũngo kaunti-inĩ ya Isiolo akĩenderia aikari a kaunti ĩno kĩoneki gĩake wona thurwo ta president wa gatano. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka aikari na gavana wao Mohamed Kuti nĩyumĩririe rĩrĩa aikari amwe arĩa mauma na marũrũ maregire Kuti arĩrie mũingĩ ona thengia wa Odinga kũgeria kũmahoreria. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ Odinga nĩathire na mbere na kũheana kĩoneki gĩake kũrĩa eranĩire kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Sasa mimi nahubiri mambo ya U5, 5 U's. Ya kwanza inaitwa utu, ya pili inaitwa undugu, ya tatu inaitwa umoja, ya nne ni usawa, ya tano ni uzalishaji. Odinga nĩoririe aikari a Isiolo kũmũnyita mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte, akĩmerĩra gũcenjia mĩtũrĩre yao na Akenya hĩndĩ ya ũtongoria wake. Hapa Isiolo vile vile tunajenga special economic zone pale ambapo viwanda vinajengwa humu ndani na vijana wanapata kazi sawasawa, kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mwena-inĩ wao atongoria a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri matongoretio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩmahũrĩire ndebe kĩama kĩao kĩa Upya. Kila jamii ambaye hawana mapato watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi. Kuna yale mabarabara tulikuwa tumepanga zamani na Kibaki. Hii sasa ya kutoka hapa Isiolo kuelekea Modogashi, kuingia Wajir, kwenda mpaka Mandera itaanza ndani ya mwezi moja. Atongoria kuma icigo citiganĩte arĩa mekumĩte Odinga thutha hamwe na gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi gatagatĩ ka angĩ nĩmoigĩte Odinga nĩwe mũtongoria ũrĩa bũrũri ũrenda. Utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Sasa rege tuliweka kando kidogo, nikasema sasa let us get together and feel all right. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.